Ngatho nyingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ wa bũrũri ũyũ, President Daniel Toroitich arap Moi. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ na athuri mamũkuhĩrĩirie mũno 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 makĩrutithania wĩra nake. Ndĩna mũthuri ti Professor, karibu sana. Thank you mũno, Michael. Mũno mũno twacokia ngatho. Thank you. Nĩ njũĩ no tũrĩcoka tũrũge mwena ũrĩa nĩ tũkũrũga rũĩ nawe. Kahinda gatarĩ tũthiĩ handũ kũnene. Hangĩ. Ningĩ twĩna mũthuri ti PC Joseph Kaguthi. Nĩ ngatho na ndirĩ na ũru. Ngatho nyingĩ Na Ngai mũno. no anyendete. Na inyuĩ nĩ njũĩ no amwendete. Amen, amen. Professor, ngũgĩtwanjĩrĩrie na nĩ wakinyire handũ mũkũrutithania wĩra na mũthuri ti Moi ũũ atĩ nginya nĩ ũrĩkinya handũ wĩkore wĩna wĩra kũrĩa gwa Kenya Times. Ta tũtware makinya ma relationship yaku kana mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Moi, andũ aingĩ mamũĩ agĩtongoria na njũgũma na ũritũ mũnene mũno. No mũthuri ũyũ mũgĩgakinya gũtuĩka arata na kĩ na nginya ũgĩkothiĩ harĩa ritho-inĩ rĩake, arĩ mũthuri wa aina gani? Mũthuri ũcio ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ kũmũrutia o harĩa akĩharĩria kana agĩtanya gũtonya ũnene-inĩ. Etereire hihi gũtonya ũnene-inĩ na ena dream ya atĩ nĩ akawoya. Nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno, nĩ kwarĩ na ngurubu ya andũ a Gĩkũyũ marũire juu chini nĩgetha ndakanawoe. Na matiahithaga, mathiũrũrũkaga bũrũri meĩtaga the Change the Constitution Group, nĩgetha gatiba ĩcenjio, nĩgetha ndakae kuoya gĩtĩ Moi akua. No maũndũ nĩ mathire makĩmagarũrũka. No Kenyatta akua. Kenyatta, ĩĩ. Na Kenyatta arĩkia kwehera, things went so smoothly, Moi akĩoya gĩtĩ. Kuma Kenyatta akue na Moi aingĩre, kahinda gaka magĩthiĩ wega. Aingĩra thĩ marĩ ogĩ mũno andũ acio. Marĩ athuri, nĩ marutĩte wĩra na Kenyatta ihinda iraya mũno, marĩ ogĩ mũno a kũmenya atĩ mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Makĩ withdraw into the background, magĩkira ki. Nake Moi agĩũka on top. No agĩtonya gĩtĩ-inĩ kĩu, ngwĩciria atonyire ena meciria ma atĩ haha harĩ andũ mataranyendaga. Harĩ ngurubu ya andũ ĩrageragia mũno mũno ndikanoe gĩtĩ gĩkĩ. Na ĩrĩ o gũkũ. Ndambire kũmeheria thirikari-inĩ, ndambire, ndekire ũndũ dramatic at that point. Ndarĩ mũndũ arutire wĩra, ndarĩ mũndũ abutire wĩra, ndarĩ mũndũ akondemire. No gwĩkirĩra gwake na kwambĩrĩria wĩra kahora, ngwĩciria nĩ kwamakirie amwe ao. Nao magĩthiĩ makirĩte, they were very wise. They withdrew quietly into the background. Ũndũ ũcio ndĩciragia nĩ watonyire Moi na njĩra yarĩ very negative na ũgĩtũra thĩinĩ wa meciria make throughout his reign. Agĩtũra aririkanaga. Nĩ ngwĩciria nĩ atũrire aririkanaga haha harĩ andũ haha, no gũtirĩ ũndũ. Ngai nĩ Ngai. Andũ ũcio nĩ aroraga akona niĩ ndĩ wa Ngai na ndahonokire ciarera. Nĩ anjĩraga ũrĩa gwekĩkire. Mũkĩaria agakwĩra ũrĩa. Tũkĩaria nake one time, tũkĩrĩa breakfast nake na my brother, twarĩ atatũ, na akĩnjĩ agĩtwĩra mũthenya ũrĩa Kenyatta akuire arĩ gwake Kabarak, akĩhũrĩrwo thimũ, thimũ yarĩ rũthingo-inĩ, akĩigua yagamba ka teno teno ĩitĩtwo, ĩkarega kumũkania, ngengere ĩkarega kũgamba biũ. Akĩigua yagamba rĩngĩ na rĩngĩ, akiuga ta reke ndĩkĩmĩoya, agĩũkĩra agĩthiĩ akĩmĩoya, agĩkora nĩ Kanyotu wĩ thimũ-inĩ, atwĩraga Kanyotu nĩwe wamwĩrire what has happened. Na acokire agĩtwĩra thutha ũcio nĩ kwarĩ na very quick and very quiet maneuvers in Nakuru town or in a system somewhere ya andũ matendaga oime Kabarak. Aikare o kũu. Aikare kũu, atuĩke arrested there, ndagathiĩ gũtĩka over. Na agĩtwĩra harĩa nyambo na gũkĩigwo nyambo, na agĩtwĩra ciaigirwo ithathatũ, na agĩtwĩra harĩa ciaigirwo, no ndatwĩrire ũrĩa arũgire nyambo icio. Ai, nĩguo akinye Nairobi. Na ũrĩa agakinya Nairobi. Oigaga nĩ Ngai wake. So ngwĩciria gĩtonya thirikari-inĩ arĩ na that thing, and I hope and pray, reke tuge, yes, he had that phobia and fear. Ena kĩguoya kĩu kĩa andũ aya. Kĩguoya kĩu, tondũ nĩkĩo gĩacokire kũ develop into ũndũ wa kũgayania andũ into watu wa Nyayo na watu wa Ngoroko. No ta reke tuke rĩrĩ, nĩ agĩũka na guoya ũcio, PC nĩ oka na guoya wa atĩ kwĩ andũ maranjigĩire nyambo ndigakorwo ngĩkinya Nairobi. Kwĩ andũ matarendaga njoe gĩtĩ gĩkĩ. Ĩ haha naho twĩtaga the golden rule haha kuma 1979 nginya mwaka wa 82, nĩkĩ kĩamũhoreria ũũ athiĩ kahora atekwarĩria andũ aya professor aratũhe ũhoro wao? Ũkũrora Moi wega rĩ, ũrĩa athũngũ maugaga, Moi strength lay in his apparent weakness. Mũthuri humble. Mũhoreri. Mũhoreri, ndarĩ na ihenya rĩa gũcenjia maũndũ. Nĩ ngũrũmĩrĩra ũrĩa Moi arendaga. Oya thirikari nĩ mũthee etwo ndĩ DO1 gũkũ Nairobi niĩ. Wa Radio 1? Ndarĩ DO1. Kenyatta agĩkua. Ũguo na tũkĩrĩra momborizi macio mothe rĩ, thikũ icio ciothe ndatũraga na uniform, tondũ ndĩ Nairobi rĩ, we also control the crowd ya kũrĩa State House. Rĩu no tũrakĩona ũrĩa areka na gũthondekania maũndũ macio, na speech yake ya harĩa mathiko-inĩ ũngĩmĩrora nĩ ũkuona nĩ mũndũ ĩ mũndũ devastated nĩ kĩrĩa nĩ arucĩte. Gĩkuũ gĩkĩ na nĩ ũtarenda kĩmũmakĩtie. Kuonania atĩ nĩ harĩ na kĩ na thĩna ũrĩa agĩgĩtwarithia kahora atarĩ gũcenjia mũno, agĩcoka agĩka very fast consolidation harĩ raia, agathiĩ na kũrĩa makamwĩra, he bara ĩno nĩ twakũhe, he health center ĩno nĩ twakũhe, nĩ twenda kĩrathi kĩa A level nĩ twakũhe. No menye nĩguo ekire atĩ budget ya 73 83 tita yekirwo, tita implementirwo, tondũ yathire nĩ kĩrĩa president areka atĩa. Na 81 nĩ ndĩraririkana wega, PS tukiona rĩu makĩona kwĩna thĩna mũno wa atĩ rĩu nĩ arathiĩ na nĩ ekwaria maũndũ megũkĩra ũrĩa budget ĩno ĩngĩhana, nĩguo gwathondekirwo niĩ nyambĩrĩrie a program yetagwo state functions. Angorwo nĩ arathiĩ Marsabit na Turkana, ngera andũ arĩa Marsabit matũnengere kĩrĩa makoria, na Turkana ngaceki na civil na ministries. Ũngĩririkana nĩ onaga karatathi athomaga mbere karĩ ka blue, nĩ ndathondekaga mbere ya ndarĩ ndauma wĩra ũcio rĩ, nĩguo gathire gagĩtwarwo State House, gakĩambia kwandĩkĩrwo State House brief ya president ya tene ka atĩa, na gĩthiĩ kahoro ũguo. Koguo agĩũka kũrĩa arathiĩ nĩ ũmwĩrĩte maũndũ marĩa marenda na maũndũ marĩa matanyĩte. Ĩĩ, na kĩrĩa maroria na recommendation. Ta rĩu angorwo nĩ 84 rĩ, kwarĩ na ng'aragu njũru mũno, drought. Ta rĩu Marsabit ng'ombe nĩ cionekana rĩu igũkua na cia North Eastern ciothe. Rĩu rĩ, Treasury na Agriculture makiuga atĩrĩrĩ, nĩ aneane mirioni 4, 4 bilioni ciarĩ mirioni nyingĩ mũno, nĩgetha ingũre ng'ombe icio ĩ handũ ithũke irorio KMC. Rĩu akauga nĩ nda set aside ito no ũra decide nĩwe president. No githĩ nduga nĩ tũ na kũrĩa kũngĩ, no nĩ tũcoke na harĩa mũthuri arĩ harĩa change the constitution. He kĩũria kĩrangia mũno na rĩu ndirĩ ndĩrahota gũgĩcokia. Athuri arĩa marĩ a change the constitution rĩ, arĩa metigĩraga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Gema generally rĩ, mũthuri ũyũ nĩ agatũtiga wega ũũ mũnene aramũtigĩra wabici? Ngeyũria atĩrĩrĩ, mĩaka 26 thutha ũcio rĩ, mũthee rĩ nĩ aneana ũnene harĩ Kibaki. Kĩũria ta rĩu tarora na harĩa ũrore 1976, athuri acio nĩ mahĩtĩtie, nĩ twatigirwo twĩ handũ hega, nĩ kwarĩ ndutu, airĩtu aitũ nĩ tuonire magĩthiĩ kanitha-inĩ matarĩ na kĩratũ thĩinĩ wa Central. Kahũa karĩ atĩa, macani marĩ atĩa? No aririkana maũndũ macio, ũkeyũria atĩ andũ aya nĩkĩ monete nĩ mahĩtĩtie mũno, no tondũ ũteti nĩ mĩereka rĩ, rĩu no ũkarora monete atĩa. Na rĩrĩ, ta rĩu nĩ ũkuona rĩu ũrĩa kwĩna wa bĩbĩ ina rĩrĩ yurĩte gũkũ, ũkona rĩu rĩ nĩ ta rũrĩrĩ nĩ ta rũragayanio, ũkeyũria atĩrĩrĩ, Nĩ arĩkũ marona haraiharaihu, nĩ arĩkũ marona haha hakuhĩ, ũkeyũria harĩa hangĩ rĩ na haha tũrona rĩu rĩ, where do we stand? Tondũ tũtiracokanĩrĩra na ita itarĩ ndundu rĩ Ĩkoragwo na nyũmba ĩmwe. Rĩu warora, rĩu wacoka harĩa kĩrĩa kĩrauririe rĩ, agĩũka 83 hĩndĩ ĩno auma gĩthii rĩ, mwarikana gĩthii augire kũu ndũrathaka na thirikari yakwa, mũcariti ũhoro ũkĩingĩra, andũ arĩa marĩ ake arĩa monanagia from 78 atĩ aya group ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩroka kũmũhũra, nĩ ithuĩ rĩu tũprotectaga Tũmũrigicĩirie. Nyayo rĩ, andũ acio rĩ, agĩka about-turn yao immediately 83. Magarũrũka harĩa. 83 ĩkĩgĩa ningĩ na another transition mũno thĩinĩ wa kĩ wa ũgĩkũyũ-inĩ na central, nyĩmbo ikĩgwa igũrũ, maugaga nĩ gatu karahĩtũka, hũra nguo na bathi kikuracho ki nguoni mwako. Nguoni mwako. Rũrĩrĩ rĩ ũkĩambia kuona rĩu nĩ marambia gwĩka atĩa, gũtuĩka humiliated ta ũrĩa twekĩtwo bashing hĩndĩ ya mũthũngũ. Thĩ nĩ ũragĩciona ũguo, na rĩu ndona ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ndũgũtinda rĩu ũkĩrũgarũga mũno ĩ, tondũ ũteti-inĩ rĩ, ũngĩrũgĩrĩra rĩ nĩ atangi mahiũ nĩ ũkũhea ona arĩa arona rĩu marekwo. Ta rĩu tũtire gĩtui, no niĩ mũthuri ũmwe ũrathire kũrũmĩrĩra atĩ mwanake ũmwe witũ ahũrwo na nĩ mũgĩkũyũ, ndĩronire mũndũ ũraugire ũguo na rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũtiaragia, no githĩ ndwanũti ũrĩa rĩ, ũrĩa rĩ ndũnarĩkia, no githĩ ndauga ũrĩa na nĩ rũrĩrĩ nĩ rwaruruma, nĩ hinya mũno ũkĩriganĩra. Rĩu ũteti wĩ gũkinya ũguo rĩ, ĩyo nĩyo twauma rĩu 83, nĩ wamĩona 83 yoka handũ twagĩa na kahinda karitũ ũguo ũguo, kwagĩa na thirikari yathiĩ ũguo nginya yathiĩ 88, gĩthurano kĩarĩ rigged, the second most rigged election in my view in the Republic of Kenya, second. Ĩĩ, lolongo-inĩ. Ĩ mũlolongo. Thĩ ndwamĩona nĩgetha rĩu kũgĩa ningĩ na thĩna mũno. In the meantime, maũndũ marĩa mekĩkaga thĩ yothe rĩ magĩũka rĩu, Cold War ĩgĩthira, America ĩkĩhotana, ĩkĩhota Russia na China acio. Moi rĩ akĩambia kũhihinywo rĩu rĩu tondũ nĩ one world power rĩ, end of story. Rĩu nĩ twambĩrĩria rĩu nĩ ta gwĩthara rĩu, kũhihinywo, andũ mahihinyĩtwo ĩ bũrũri kĩ bũrũri. Na Moi rĩu rĩ nĩageria kũgĩa na turbulence njũru mũno, narikana turbulence ĩyo yarĩ njũru mũno, no haha rĩu ndĩhana ta ĩrĩa yarĩ harĩa 82, ta 82 rĩ, that was devastating. Na niho ndĩrenda gũka rĩrĩ, professor, haha ha Moi gũgatuĩka atĩ angĩakwendire nĩ akwenda na angĩakũmenire nĩ akũmena. Haha mũthuri TPC arauga acokire akĩgarũrũka o rĩmwe, arĩa mahanaga ta me hakuhĩ mũno nake. Mathiaga ngari ĩmwe. We mwanarĩanĩra meciria make makoragwo mahana atĩa harĩ arata ake na kũrĩ thũ iria akũrota akauga iria nĩ thũ Arata ciakwa? Ake erĩ matangĩhithĩka rĩ, na gũtirĩ bata wa kũrĩa marĩgu tũgĩcaria marĩtwa mao rĩ, marĩ Njonjo na Gigi Kariuki, acio mathiaga mahaicĩte ngari yake. Na Biwott. Na Biwott maikaire harĩa thutha gĩtĩ kĩa president, na hau nĩ ũgakĩona maikarĩte haha nao me haha marorete ũguo. Limousine-inĩ yake. Ĩĩ, ndikĩũĩ itĩ cikoragwo ciakĩtwo atĩa thĩinĩ wa limousine. Tuonaga andũ maroranĩte ũguo. The president would be one of them, na ngari ya hingũrwo nĩ ũkuona Njonjo ima, Gigi oima, na mũndũ ũngĩ, arabu Moi akoima. Koguo arĩ very very close to those people. Makiu ndakwĩra atonyire ena guoya wa thũ, no nake o toguo mũthuri ti Kaguthia aroiga, reke ngwĩre, Moi was very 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 intelligent. Arĩ mũthuri arĩ mũũgĩ. Mũũgĩ mũno, mũndũ ũhetwo ũũgĩ mũnene mũno mũno nĩ Ngai. Erĩkanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Oginga, rĩa Oginga Odinga, The Old Man, atĩ ahana giraffe, ĩthiaga kahora kahora na ndĩonekaga ta kĩndũ ĩrona, no ĩkoragwo yonete kũraya mũno. Rĩgakira. He was like that, nĩonaga akona ũrĩa nĩ mũndũ wakwa na ũyũ, na niĩ ngaga atĩrĩrĩ, nĩ ndaiguire akiuga ũguo hĩndĩ ĩmwe ndĩ hau twĩ nake, atĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ mataranyenda na nĩ ndĩraigua ũrĩa maracambia Njonjo na Gigi, lakini nataka kusema mkitupia hawa mawe Mimi najua ni mimi mnatupia. Mnataka ikiwa kosa ikute. He was psyching himself for a difficult period. Na hĩndĩ ĩyo no aigua arĩ gĩtĩ-inĩ, no ndaronania na gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ kĩrakuku within his mind. No korwo nĩ waroraga mũthuri ũcio angĩekire gathimũ gake ũguo akũroraga akirĩte. He was very patient, a very patient listener, hata gũthikĩrĩria ihinda iraya mũno mũno arũcokerie na nĩ amenyire kaũndũ na atua. Ona ũkĩaria guothe nĩ atuire. Ĩĩ, ndarĩ a very good listener, mũndũ mũũgĩ mũno and very, very patient. He had the patience of a hawk. Ona mwĩke atĩa, ona mũrumei, ona mũregei, mũtiũ nĩ mũrega, arĩ o kuo, arĩ o around. He had those inner qualities in him oimĩte nacio thĩinĩ wa his background of real hardships. Tondũ nĩ agereire maũndũ nĩ agereire maũndũ mathĩna-inĩ manene mũno ma ng'aragu, gũtarũkĩrwo, gũthiĩ kũraya agĩcaria gĩthomo. Na basically he was so humble, nĩ onaga ta atarĩ kũndũ agakinya. No mahiga macio magĩikio rĩ? Ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe tu njikĩrie, tondũ nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, haha hakwĩnyihia gũkũ rĩ, kwa gũkorwo nĩkuo andũ mathiaga ũguo maka The apparent innocence. Ĩ, innocent ĩno. Ndagĩka ĩmwe, nĩ tabarĩra ya Ndurumeni, tũrathiĩ ũguo tũkĩaragĩrĩria, tũkĩendaga kũmenya mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Moi arĩ ũ, arĩa na Gĩthũngũ twĩtaga "this man Moi". Mũthuri ũyũ arĩ ũ? Reke tũikĩrie.